Mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la umoja wa Kenya Raila Odinga acabanirie gĩikaro na andĩki a mohoro hamwe na ũrĩa warĩ munini wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku Martha Karua. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na angĩ arĩa mahũthĩrire mweke ũyũ kuorota thirikari kumana na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari makĩria harĩ kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Kũringana na Odinga marĩ na riboti ciĩgiĩ mũbango ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ munini wa mutongoria wa bururi Rigathi gachagua wa gũkang'ethanĩra na mĩrũrũngano yao kiumia giukite nĩguo gũcũngĩrĩria ũitangi wa thakame hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, ũndũ ũrĩa maugĩte ũrongoreirio kũmahaka ndoro na kũmathũkĩria rĩtwa kũrĩ mabũrũri ma nanja. They will stone, they will knife, and the aim is to kill over 1,000 people. And then they're going to now make a case that there was a bloodbath and try to send those who are leaders of Azimio to ICC. We want to condemn in the strongest terms possible this kind of nefarious criminal plans by these people. Mĩario ĩno ya Odinga yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri kwandĩkĩra mabũrũri ma nanja ĩkĩenda mekĩrĩre mĩkana atongoria othe a Azimio arĩa makoretwo magĩtongoria mĩrũrũngano ĩno. Gũkũ Odinga ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wao nĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ nginya rĩrĩa mateta mao makamũrĩkwo. We have said ourselves that we are a peaceful movement. We don't want any bloodshed. And we want to urge Mr. Gachagua and his people that the plans you are trying to make are evil and they will fail. Kũringana na Azimio mũbango ũyũ wathugundĩirwo mũciĩ kwa munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua, kũrĩa augĩte mabangĩte gũkahũthĩra nyanake ciĩkĩrĩte nguo ta cia gĩkundi kĩa MDD nĩguo kũingĩra mũrũrũngano-inĩ ũcio na gũtabania ngero ĩyo. They had invited several youths from different parts of the country to that meeting. And that meeting turned out to be a strategy session to plan to counter the demonstrators on Monday. Ihinda-inĩ rĩu Odinga nĩ acokeirie gĩkundi kĩa atongoria a makanitha arĩa mendekithĩtie kũgĩa na mĩario gatagatĩ gake na mwena wa thirikari nĩguo kũng'ethanĩra na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere kwambatĩra, akiuga bata wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra mathĩna ma Akenya nĩ mamũrĩkwo na njĩra njega. We emphatically refute these unfounded rumors that we are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mũra wa Gunya.